Enda andũ a technical team ĩkĩrai matawa kũu. Mũndũ ũrĩa tũkũgagĩrĩria gwĩkĩra matawa nĩ karwĩmbo na nĩ akĩnyua mũratina, koguo acio angĩ rĩu no magĩkĩre matawa tũkorwo twĩ sawa. The Inooro Media Fraternity, karibuni sana, na ndĩrerwo nĩ erekeria me haha mũgeithanĩrie hau nĩ ũndũ wa kamera muoneke wega kuma hau. Rĩu ndirĩ tũkwambia mwena ũrĩkũ, Inooro TV, Inooro FM? Asante sana. Rĩu haha erekeri ndĩrenda kwamba kũnengera kanderi haha ĩtatigairie. Ũyũ tũtirabatara kũmwĩta na rĩtwa. Mũgambo wiki tu ona kũmuona we mwene nĩ agwĩtambũra. Karibu sana. Asante. Atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũta ĩhĩ tiwe wĩinĩte. Ũyũ tiwe wĩinĩte rwĩmbo rũu, ũyũ nĩ kũingĩra ingĩraga na rwĩmbo na ngacokeria inyuothe ngatho nĩ gũka gũkũ gwa Finsco Africa. Njĩtagwo Kĩmiti wa Gĩtaũ, ngũrehagĩra tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi thĩinĩ wa Inooro TV na ngambuti na aburoni ciĩ gũkũ. Mũndũ ũragũria mũgũnda na wĩna makadamia, ũcio nĩ mũgambo enough nĩgetha tũke twambĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ mũgambo wa mũrĩmi. Na thengiũi mũno nĩ gũka gũkũ kogĩ. Reke ngwĩre, niĩ ndathiũrũrũka gĩthaka gĩkĩ ndauga atĩrĩrĩ, Nĩ by the way, kwĩna maũndũ mega. True. Na angĩkorwo nĩ kũrĩ mĩtũ na nĩwonire ndemu ĩ harĩa kĩanda, ũmenye gũkũ koguo kwĩna kĩ Nĩ ti- potential ya ũrĩmi. Ĩtiguo? Nĩguo. Na kogĩ ndirakena. Nĩkĩ? Kogĩ nĩkĩ ũtaranjĩta gwaku? Kũrĩa kona. Niĩ no rĩngĩarĩrĩria. Nĩngũgwĩta baba. Asante sana, thengioi mũno. Ĩtagwo Kĩmiti wa Gĩtaũ na ndĩ gũkũ, thengio sana. Mũgambo wa mũrĩmi, Inooro TV, thank you so much. Twĩna mama yao, ũka. Yeah. Hi, mũrĩega? Kira. Ngeithi ici nĩ cia roreri. Ati, nĩ o. Mbica ĩha. Nĩ hau. O. Nĩ tũkenete nĩ tondũ wa wendo wanyu na gũka gũkũ. Niĩ tũcemanagia nawe rũcinĩ kĩroko gĩa tene. Nĩ tũkwĩra ũhoro wa ng'ũndũ cia Finsco na niĩ kũrĩa Riverline nĩkuo njigithĩtie na mwaũra mwathani agocwo. No nĩ twakena nĩ wendo wanyu nĩ tondũ wa gũka. Tũcemanagia nawe rũcinĩ thinacara na mathaa mangĩ ũguo rĩa mũnene wakwa igua ndanetha mũndũ weekend akanjikia kũu na Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Nyox wa Kata na ndĩ mũkenu na nĩ tũgacemania rũcinĩ na Jeff Kuria na nĩ twakena. Bwana wabariki sana. Asante sana Inooro FM Breakfast Show. Ũcio ũngĩ nĩ mũthuri wa Joe. Icio ndeto nĩ kuoya mwerekero ũngĩ. Thengiũ mũno Kogi, nĩ ũgũciheana nda. Mũtumia wakwa e gũkũ by the way, tiga mũtumia atĩ mũthuri wa Joy. Coke iguo nĩ kamwana. Thank you. Ngatho cia mwanya niĩ njĩtagwo Jomo wa Nyathira na nĩndakena mũno gũcemania na inyuĩ, nĩtũmwendete mũno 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 makĩria. Cemanagia thĩinĩ wa mĩtambo ya Inooro FM oro mũthenya kuma thaa 10 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, tabarĩra ya cũa cũa twĩna mbĩ ya miai Joy wa Macharia. Ũka haha we. Kajoy, Kajoy. Ũka haha Joy, Ũka Kajoy. ndingĩokĩte haha. Ũka. Ndagwĩta romantically, ti ũrĩa ũngenetie. Geko. Ũka haha Joy. Kajoy. Ndigagwĩte Mary. Okay. Joy. Joy wa Joy nĩtũgũkuonete ũka. Yes. Very good. Agĩũkaga? Joy waka. Waka. Katũgeithio nĩ ndungata. Haya, asante sana. Thank you. Kambuni ya wendia wa mĩgũnda na ng'ũndũ ya Fiansco Africa ĩgĩkũngũĩra mĩaka 10 nĩ manyitanĩire na ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM gũtabania ndumo nene ĩrĩa ĩkinyĩtio nĩ magana na magana ma aigithia mwena ũyũ. Nĩ ũhoro ũrahanĩka mwena wa Thika Group Chania barabara-inĩ ya gũthiĩ na mwena wa Gatanga, igongona rĩrĩa rĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere ũtukũ mũgima. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Asante sana Joseph Wachira. Haya, thiĩ hau andũ gaikare thĩ maitũ. Very good. Mtaachana tu. Haiendi mbali. Tũgeithie. Ũyũ ndũĩ arekire arekire ũhiki, niĩ ndĩrathiĩ Dubai yani. Aretereire umbe. Hi babe. How you doing? I'm well. I have missed you so much. Me too baby. Ngai kĩama kĩama. Kĩhara no kĩrata. Ya kĩramerire njuĩrĩ. Wĩna nginya mbete rĩu. Tumia kanua kau. Ngai Nĩndĩrekire ũhiki. No we nĩwe nyendete. Ah, Makiama. maneno haya si mageni mjini. Akwa. Hey, hey. Eh? Aki, you are growing. I know it's money. I thank God. How is Kamwana? Eh? Kamwana no. A child. Mimi nakupenda sana. Hupendi huyo Kamwana mwingine. nĩ mũcene wakwa gĩna nyoka. Icio nĩ maũndũ ma ng'enda-inĩ. Nĩ maũndũ ma ng'eng'ainĩ. Wow. Eh. I love you too. Nĩũrakinyia ũhiki ikara. Tumia kanua kau icio ndeto ti cia kĩng'ang'a gĩkĩ. Cia mũgũnda. Ndĩ haha nĩ ũndũ wa physical. Ũrarora kamera ĩrĩkũ? Iria cia ng'enda-inĩ. Nĩ ithuĩ tũgatũrendi. Niĩ njĩtagwo Joy wa Mũcaria na ndutaga wĩra mĩtambo-inĩ ya Inooro FM thĩinĩ wa tabarĩra ya Shũa Shũa kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ na my husband. Joy. My husband. Na Inooro TV baba. Maya nĩ marũa ma wendo. Atende kazi bibi wangu. Mali sisienda nĩ mali kĩama ngai. Ah, thank you. Asante sana. Wow, thank you. Haya. Reke tũinũke mũciĩ wakwa nĩ warĩkia. Oya. Asante, asante, thank you muno nĩ ũndũ wa gũka. Niĩ na niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, nĩ niĩ twambanĩrĩirie na inyuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa njũkire, ndutaga wĩra kwa Inooro, gwitũ nĩ Nyĩrĩ. Na nĩ mũkĩũĩ ngumo ya arũme a Nyĩrĩ. Thĩ yothe, bũrũri mũgima, na thĩ ng'ima, na Afrika ya irathĩro na ya mũhuro. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ngumo ya arũme a Nyĩrĩ atĩ ithuĩ tũtiorotagwo guo na kara nĩ atumia aitũ. Gũtirĩ mũndũrũme wa Nyĩrĩ ũrĩ worotwo ũguo na kara tiga atĩ kuorotwo ũguo na kara nĩ atumia aitũ. Ithuĩ mũtiũĩ ũguo? Ithuĩ atendũ atengĩ wewe arũme a Nyĩrĩ tũtiorotagwo na kara nĩ atumia aitũ atĩ kũhũrwo. Nĩ kũhũrwo mũhũragwo. Ĩni ndeto icio nĩ ciama, ithuĩ nĩ tũhũragwo. Mũndũrũme nĩ akenaga mũno ahũrĩtwo nĩ mũtumia wake mbica, nĩ mbica tũhũragwo sawa, tũgacoka tũgapostwo ũguo. Niĩ nyumĩte kũu tũhũragwo mbica nĩ atumia aitũ nĩ gũtwenda. Ndeto icio mwaiguire nĩ kũrĩkia mũtarĩkirie, mũkĩigua kũhũrwo mũkĩriganĩrwo nĩ mbica. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũka na tũrĩ gũkũ ona wona twarĩkia nĩ aini tũgũkorwo tũgĩta haha ũguo mwĩharĩrie gũkorwo tũgĩthũngũtha. Wapi makofi mazuri ya Inooro FM? Haya, ũcio Asante sana. Etagwo Karwĩmbo na of late nĩ aratũpostĩire mũtumia maita merĩ. Thank you. Twathiaga tũkenete, tũgacoka tũkenete, rũgendo rwitũ rwarĩ rwega, tũgĩthiĩ na tũgĩcoka. Rũgendo rwitũ rwarĩ rwega, tũgĩthiĩ na tũgĩcoka. Nĩtwambĩrĩirie. Wow, icio nĩ nyĩmbo cia imwe iria tũrerwo tũtikaine, no tondũ twĩna kanua nĩ tũrĩinaga. Ũrĩa ũgũkua nĩ egũthikwo. Hau cokera hau. Eh, eh, na ithuĩ nĩ tũkenete mũno nĩ kũnyitana Fisco gũkũ nĩ tuoka kũgũra ng'ũndũ na nĩ mwangenia mũno na nĩ ngatho na tondũ nĩ mwaheo ũhoro wa kĩroto na mortgage na maũndũ mangĩ mothe ithuĩ no gũkena nĩ kũnyitana na kambuni ĩno ũhoro-inĩ wa wendia wayo ũguo nĩgetha ngũrehere anene akwa ngogoyo nĩ ĩrĩ gavana ngogoyo nĩ ĩrĩ gavana na thigari ciake itionagwo igĩtũha no cirĩ o gũkũ na tondũ ona nĩ marigagwo nĩ niĩ makandindĩka rĩu ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa stage rĩu reke ngũrehere gavana nĩ tondũ rĩmwe nĩ nemagwo kana nĩ mũnene wakwa ũkwaria kana nĩ gavana no nĩ tũnyitanagĩra nake ngamwĩra eh, thaa ici kwa ihinda rĩrĩ tondũ gavana nĩyo nene gavana nĩwe kwamba kwaria tũmũhe gĩtĩo kĩu thank you so much kama wa Kang'ethe His Excellency 048 Karibu sana. Nyũmba itũ mũrĩega mũrĩega rĩngĩ nĩ niĩ mwaigua ndetwo gavana ũtarĩ kĩgĩna ũcio noguo thĩna ũrĩa ngoragwo naguo no atĩ no kĩgĩna itarĩ na ũcio waria mbere yakwa nĩ mũnene wakwa kũrĩa kwa Inooro FM wa mbere njokie ngatho kũrĩ mwaũra wa Fisco na kũrĩ aigithia thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Fisco nĩ kwĩyumĩria kwa wĩingĩ na mũgoka nĩgetha tũigithie kana tũigĩrĩre kũndũ gũkũ nginya hau ti hega nĩ ndacererwo ndoka ndagĩka nini thiru tondũ ngiuma kũrĩa studio nĩ ngũtatagia ngogoyo no ndinagĩũka ndĩika mwaũra nĩ ndoka na investors kuma kũrĩa US ndĩna mũthuri wĩtagwo Karanja Jobiso aumĩte kũrĩa Atlanta Georgia na ndagĩtarĩ Kĩhiũ na rĩrĩa tũgũkaga ũguo nĩ moka makĩonaga ng'ũndũ ici na nĩ mekũnjũragia mĩtĩ ĩno nĩ ya kĩ ndamĩra ĩno nĩ mĩtĩ ya makandamia na Jobiso anjĩra akiuma gũkũ mwaũra thikĩrĩria aratiga agwĩkĩrĩra milioni mĩrongo ĩrĩ nĩ agũra broti cigana ũna asante sana tũrokania rũciũ rũcinĩ kũrĩa kwa Inooro TV tũkĩmuramura magathĩti na tũkĩaria na atongoria arĩa tũgagĩkorwo tũrĩ nao twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji Ngai witũ amũrathime nyũmba itũ mũthiĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria gũtirĩ ũtukũ ũtakĩaga gavana asanteni sana nĩ ũratugwo na Kenya Kenyambi nĩ ndĩrahonokire Thank you, ngoji kidogo, thank you kidogo. Eh, eh, ndikwenda mũtinde mũkĩhũrĩra gavana makobi tondũ ona ti wega eh, nĩ ũndũ wa protocol na rĩu tondũ ithuĩ tũtiuma twĩke maũndũ maingĩ kamande wa kĩoi na arĩa marakũhũrĩra ngita meharagĩrie ithuĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia kamande wa kĩoi nĩ njũĩ nĩ wĩhũragĩra ngita hamwe na andũ akuo kai mũndũ ũgwĩtwo tũrĩkie na mũnene wakwa tũrĩkie na mũnene wakwa Thank you. Mũnene wakwa niko nitoka. Toka. Nĩgũkenana nĩgũkena. Mũrĩega andũ athikĩrĩria Inooro ithuĩ ta Inooro FM nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno mũno nĩ ũndũ wa Finsco asante sana nĩ ũrĩ mũndũ by the way niĩ nĩ tondũ wa gĩturwa nĩ njĩtĩkĩrĩtio kũria kĩũria kĩmwe tondũ Inooro tũtiagĩte mũndũ single man ena andũ okay ũhoro ũcio ndanina thank you so much nĩ tondũ wa kwĩhoka Inooro nĩ tondũ wa gũtũ trust na ũrĩa ngwĩrire kuma ũkĩambĩrĩria Inooro nĩ tũĩkaine na ũhoro wĩgiĩ gũconvert ũnjĩrire gũkũ ĩka irio ciothe wĩ nacio kiumia gĩkĩ gĩkiuga nĩ gĩthire tũranengereria irio kiumia gĩkĩ ahũrwo nayo One, two, four. Kiumia gĩkĩ gĩkiuga nĩ gĩthire mĩgũnda ĩno nĩ gũkorwo ĩthirĩte tondũ Inooro nĩ tũĩkaine na ũhoro wa gũ-convert so thank you so much nĩ tondũ wa gũtwĩhoka ona athikĩrĩria itũ thank you mũno nĩ tondũ wa kũmwĩta na mũgetĩkĩra gũka na namba nene hĩndĩ ĩrĩa ngũkaga njagire nginya parking na gũkũ ndoka gũpark mũgũnda thĩinĩ nĩ tondũ andũ arĩa mekwĩyũmĩrĩtie asanteni sana ona atangathia Inooro FM thank you so much good job nĩ twakena na andũ a social media thank you so much for a job well done. Thank you very much na Ngai amũrathime. Thank you Mark George, tupatie jingle. Thank you so much the Inoro Fraternity, asanteni sana nĩ wĩra mwega mũraruta na mũthiĩ na mbere na gũtũkinyĩria ndũmĩrĩri njega. Haya, rĩu ahũri akwa ũkai haha. MC Kajim, other media personalities who are here. Away from the Royal Media Fraternity, if you are here from other media station, tafadhali karibu step up here. Halafu mũndũ ũrĩa marabanga haha, the team, the band, ũkai haha. Ahũri, drama. Haya, kujeni drama, drama, drama wenye wanapiga hapa, soloist, rhythm, ukai ahuri. MC Kajim, kuja hapa. You have been a long time na you have worked a journey with Fifth Africa. Tusalimie na tugoke na muno. Ahuri ukai, nĩgetha twĩte mũini ũcio ũngĩ. Ndamũgeithia mũrĩega. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ njĩtagwo Kajim, ngoragwo gwa Gũkena FM, na nĩ thengiũ mũno Mr. Moro wa Finsco Africa na the Finsco Fraternity. Niĩ ũmũthĩ ndĩraria maũndũ maingĩ mũno tondũ twĩ gũkũ nĩgetha to make sure atĩ phase 3 nĩ twahingũra na nĩ twamĩhingũrĩra andũ othe. Ngoretwo thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Finsco Africa o kuma mũthenya wa mbere hĩndĩ ĩrĩa yanjirie, na mũthenya wa Thursday tũra celebrate mĩaka 10. Koguo Ngai wa muoyo amũrathime mũno nĩ gwĩtĩkĩrwo na gũka gũkũ. God bless you. Asante sana. Nĩgetha tũrĩkie sekta ĩyo ya kwaria, investors yothe marũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Kamau wa Mĩguĩ, the PA, the former president. Ũka ũgeithie andũ. Mũicoka ndakiaragia namo kena twakũrio atwĩra twĩna Ngai na twakũrio atwĩra twĩna Ngai Ũimamirito nĩatũrekire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege mũndũ mũgima arĩrage ta mwana tũkomaga rĩrĩa ũreka ta kiuga tũkomaga rĩrĩa ũreka ta kiuga.